Akĩaria mwena wa Sampulai kaunti-inĩ ya Narok, mũnini wa mũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ya NASA Kalonzo Musyoka nĩathingatĩte aruna ake a NASA kunanĩra njũng'wa nĩguo gũtigĩrĩra nĩmacokanĩrĩria kura ciothe cia kaunti ĩno. Wiper! Wiper! Kalonzo agĩcaka itua rĩa ciama cia ODM na CCM kũrũgamia hũranĩri gĩturwa kĩa ũgavana ĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Narok, kũrĩa augĩte ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria kĩama kĩa Jubilee kũiyũkia ũhotani. Lakini vile tumeona juzi tulipoingia Narok, huyu kijana ambaye anaitwa Mtutu anataka gavana wa mashinani namna hii, angeachiliwa hii kitu angechukua mapema. Sisi hatutaki, tunaye angojee anaitwa Musini, anaitwa nani? Musuni, alafu Ole Ntutu wagawanye apite hapo. Icera rĩa Kalonzo rĩũkĩte thikũ nini thutha wa ngwatanĩro ya NASA gũcera kaunti-inĩ ya Narok kũrĩ ũng'ethanĩri mũnene gatagatĩ ka ahũranĩri ũgavana Ole Musuni wa ODM na Ole Ntutu wa CCM wonekire. Ole Ntutu agĩtũgĩria mĩario ya Kalonzo kũrĩa eranĩire mwĩhoko wake mũnene harĩ kũhotana gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩũkĩte. Either way, kama hatakubali kwa sababu mzee wetu tulimuongelesha yeye na akakataa, basi inafaa tu akuje na nitanyorosha yote wawili na Tunai. Itakifika saa 2 wote watatoka kwa hiyo room ya kuhesabu makura. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.